Ndona thina rũgendo-inĩ rwakwa aciari na arata ndikaruma mũndũ ruo na thayũ ndorete matu-inĩ ĩnoga na thĩna akinya matu-inĩ nĩngahurũka. Ndĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwakwa mwarĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ wacũthĩrĩria thutha waku kĩona ĩnoga na thĩna ũkĩriganĩrwo. Ndĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwakwa mwarĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ wacũthĩrĩria mĩago ya gũkũ thĩ ũkĩriganĩrwo. Ona ndona thĩna rũgendo-inĩ rwakwa aciari na arata ndikaruma mũndũ ruo na thayũ ndorete matu-inĩ ĩnoga na thĩna akinya matu-inĩ nĩngahurũka. Jesũ nĩngwendete wee wĩ wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire muonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩ mahinda maingĩ nĩndĩyũragia nĩkĩ ingĩkũhe gĩtuĩke ngatho ngacoka ngamenya no ngoro yakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matihio-inĩ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Jesũ nĩngwendete wee wĩ wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire muonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere akajimu. Oh no, ira. Pastor James Kenya. Nega siapa aja menemani aku mampu ya habiskan. Ketika Jim, gue di luar bel, tinggal anak bau. Na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Ngai witũ ona no kwero akĩrirũka mũtigaru njĩra tene mũndũ wĩtwo Paulo tũgĩtũmwo andũ nake no ũguo ndaigua-rĩ no sawasawa nĩ arinio ena ũikaro ũkĩrinio agĩrwo wendo witũ na Kristo renewal vows. yes.
Uyu nĩ wĩira wakwa mũndũ ũtarĩ na kene mũndũ ũtarĩ na riringa yakĩnjiguĩra tha ndarigicĩtwo nĩ ngoma mĩnyororo ya gĩkuũ na ciande tingĩandeithirie cia Ngai kĩnjohora. Uyu nĩ wĩira wakwa mũndũ ũtarĩ na kene mũndũ ũtarĩ na riringa yakĩnjiguĩra tha ndarigicĩtwo nĩ ngoma mĩnyororo ya gĩkuũ na ciande tingĩandeithirie cia Ngai kĩnjohora. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ngĩagĩra biũ harĩ kĩndũ gĩtarĩ riri Ngai akĩhumba riri. Kũrerwo nĩ aciari ega kuonio makinya mega ona na twarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcaga Ngai wĩ sawa ũmũthĩ ũngĩnjũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Kũrerwo nĩ aciari ega kuonio makinya mega ona na twarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcaga Ngai wĩ sawa ũmũthĩ ũngĩnjũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Asante sana. Ukoria kana mundu gwitwo Paul no oketa badala ile ya mwago sasa ni mwerusi. Why not? Tutapangana na yeye akuje atuligidhie mwago wa jana tena cia matwini. Sawa sawa ya coaches. Modi blog tuna asante sana. Kile mwago kono yana ni kama bena wanyu chakula. Asante sana na karibu. Wakili wangu ya enjoy. Metugutania maingĩ narĩ nyonwo ndĩ mwega ndiamenyaga atĩ nĩ Ngai warora mũndũ Saũlũ ti mũgarũre Paũlũ nĩ mũgarũre Ngai mũgarũri wa ngoro garũra ngoro cia andũ. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire nake. Niĩ nĩ Ngai ndĩ mũira ndĩ mũira wa Ngai ndiagarũra. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Kaji mwe mũgarũre ni yako kwanza yale ya Saũlũ mwenyereri wa kanitha eno tũraikarĩte irai twĩna ariũ maitũ. yes ndĩramera atĩrĩrĩ okay unfortunately or unfortunately ndũgĩkenerera gĩkuũ no ndĩmeraga rĩmwe nĩngenagĩrĩra gĩkuũ gĩa baba witũ. nĩkĩ baba witũ akuire ta 20 mĩthiru no njugaga kwa baba witũ nĩ atũire rĩ ingĩakuire tene. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Tondũ baba witũ nĩ anduĩte Daddy boy. Nĩũigua ũrĩa kũrĩ mami boy. yes Rĩu niĩ ndarĩ daddy boy. daddy's boy Ũguo kijana ya daddy mĩtugo kidogo na mĩikarĩre nikora no tadi na igũrũ. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire na gĩthondeka ngĩagĩra. Ngai wokire ndangĩrĩa kĩrathania thagana ndangĩrĩa kĩra mwea ndangĩrĩa kĩra thagana. Nĩ Ngai ũmũiguĩrĩire. Nĩ ũkũigua ũrĩa Paũlũ araina wega ategũtwĩta. Nĩ Paũlũ ũrĩa araina wega ategũtwĩta. Ndikuga Ti atĩ mwarĩ ega
Tutiarĩ andũ ega nĩ Ngai wamũiguĩrĩire no gĩthondeko kĩagĩ ti atĩ mwarĩ ega twarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wakũiguĩrĩire no gĩthondeko kĩagĩra. Hau no tugaga atĩrĩrĩ tũiga tũtiarĩ ega rĩ ũgakora tũkĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa agĩtũgarũrire. Jesũ nĩ kwendete wewe. Rĩu hau nĩ gũcokia ngatho Gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twahanaga. Mama Jackson mira kayore. Jimikiro. Kwa kosa ndo wagiro. Jimikiro ndiye kwa ya kamwezi yake ndio. Kama Timo. Timo adutari. At least Ni gai. Explico más que te hay que itana ko. Abe, Ate sigo itana ko. tiji tanaga. Ni sigoga ni male. Nonsense. Ndio gyo kira mũndũ tagwo mũndũ Izemani na mũthuri tunanagia au tũkorwo twĩte tũmwĩtaga mũturi akoragwo kũrĩa Kayole Junction. nĩ bodyguard yakwa nĩ mũceke biũ Ana ũyũ wa John D. ta mũthabarĩ Let's go. We are a juru kenyeka. Mungu tupike mamso asante sana. Thank you so much. Wariga igira mũrango no gĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiuga origarige nawe terere nĩ kũhingũra mũrango wathire kũkĩremwo nĩ gweterera eria rĩngĩ one Ngai nĩ iguaga mahoya eria rĩngĩ one nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka Wamaina makofi hivi. Wapikenda. Hau thutha. Ukaina kama ugirika ukahau thutha ukayo. Na mutiga kweria ngogona-inĩ mwine. Mathaina nĩ mũkuona kĩrĩa mwendaga igua mũige wairĩkanĩro ekuga ndũgakue ngoro nĩ kuonetwo mathire mũno na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuka nawe eria rĩngĩ wone Ngai nĩ iguaga mahoya eria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka Mungu murata ito gwĩtoga teyo gĩthĩ kama no asubuhi. Alete kuku. Inos moyo gĩkuma kũrĩa thaya jinga. Asante sana. Ariwe moyo na ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mathaina nĩ mũkuona kĩrĩa mwendaga igua mũige wairĩkanĩro ekuga ndũgakue ngoro nĩ kuonetwo mathire mũno na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuka nawe eria rĩngĩ wone Ngai nĩ iguaga mahoya eria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka Nawe gũthiĩ na mbere kũgeria kwĩtũkĩra 711-366 Na ciothe ya nduthi ĩgĩrenge mũno. na mekĩrĩte gũkena. Mathaina nĩ mũkuona kĩrĩa mwendaga igua mũhinge wairĩkanĩro ekuga ndũgakue ngoro nĩ kuonetwo mathire mũno na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuka nawe eria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka eria rĩngĩ ndabuai wone Ngai nĩ iguaga mahoya 92.8 kule asubuhi na Nakuru City. Itaboy sawa. Sene takani mkinega. Jote kama jumbo leo na nega. Suwa kando mane wakati manega. Rusi joki asante. Kuma kule halali mudogo zojo la kemeni nokani kiasante sana. Kuma mwana yeye kaga. Hau Riragĩria gũtonganie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ inatũraga oyaga mũno Ngai anjigue ae ũtonga riragĩria gũtonganie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ inatũraga
hoyaga muno Ngai anjigue utonga ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhang'o ndayo ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhang'o Mararĩkare Junction ndiramenya ũmũthĩ rĩkũ Saturday rĩkũ hau Kare Junction ũmũthĩ nginya Sunday ona rũciũ nĩ Kare Junction mũgithi polite kaja noĩ riragĩria gũtonganie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ inatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ũtonga riragĩria gũtonganie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ takajimu hoyaga mũno Ngai anjigue ũtonga nayo ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhang'o nayo ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhang'o ina kwa matunda ndĩrabatara matunda mũno okay no akũndehera ngaciũrehere mwana Juga tawawaya tini nĩ ciana ririkana twana ririkana kana kau gakwa ndĩrona kũrĩa nĩ Antu Wanjikũ wa Maina aranjaneherie metha Asante. kũrĩa mangu Ndaiga ngũhũrĩre nyina wa twana twakwa itwana twajĩra nĩ tũramĩci mami twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe si mimi ni watoto iguaga atĩ arĩ ũkĩrera ciana ciene Na tuone hivi ndio okay na FM Kenya ile tikia brother wa Facebook. Ũiguaga atĩ arĩ ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana ta ciarĩte thabaĩra ciaku ikĩrĩa thĩna tũiguaga thoni ũkĩinũka na matunda woete hau ithaka wa matunda nginya kiwi no kiwi ũrĩa kegoro mangai kiwi no kari ndogo kũrĩa raithi mũno kamwe kaumaga igana Ndekuoya. tũiguaga thoni ũkĩinũka na matunda ahĩndĩ ũndũ ciana ciaku irĩ ikenge tondũ kuma wathiĩ Kwano. nĩ kwanyitanire guothe waigua we inanjia no thome ũcio ũroya bibi etagwo Kelly na ũyũ nĩwe wĩtwa digital rĩu ũkĩmenya ciana ciaku no cirarĩre Laila tutigĩte wĩka ithano. tũmicaga ithako twathakaga nawe ona kũnogete switi ũkanogoka ina twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire akuma we wathiĩ ndũire ũgathirake tondũ kuma wathiĩ baby nĩ kwanyitanire guothe Oh my God. Akisijikani yende nikukulia redio na alifungwa. fungulia yote Sitaenda job. maitũguo mũciari ndingĩmuna guoko ĩrĩa tũikagĩria kĩndũ kwanyitana aya mũrathime
Chiraga tuoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia. Niĩ mwĩhoko mũthenya ũmwe ũgacenjia tondũ kuma wathiĩ ikwanyitanire guothe. Na hii ifikie all the single ladies. Korwo kwahoteka handĩho hena ki rĩu nĩho kĩekire-ire. Korwo kwahoteka twende coke mũciĩ. Itũkũmicaga ningĩ nĩtũkwendete. Coka tuna mũciĩ. Ona korwo tinĩringwo nĩ tha cia ciana. Ona korwo tinĩringwo nĩ tha cia kana tondũ